Miena ĩrĩa ĩhutĩtio mũno nĩ rũgongo rwa gĩcigo mbunge kĩa Maragwa kuona mũthemba wa maembe marĩa makũraga kuo matigũragwo nĩ kambuni iria ciaingĩrire kandarathi-inĩ na thirikari ya kaunti ya Murang'a. Iganda ikiuga itikwenda iembe rĩa Tomi, marenda o Apple, na tondũ andũ a rũgongo makoragwo marimĩte iembe rĩa Tomi, koguo andũ a rũgongo nĩo mararĩ na charity program ĩno tondũ ĩrathiĩ 13 counties. Rĩu nĩ tũkũhota ona gũ-supply maingĩ o ũrĩa kwahoteka. Ciarĩte na njĩra nene mũno gũkũ Murang'a, na tondũ wa gũciara nĩ tondũ nĩ tũkoretwo na program tũgekĩra arĩmi aitũ in clusters, na officers aitũ nĩ makoretwo magĩthomithia arĩmi aitũ, koguo arĩmi makagĩa na magetha me igũrũ mũno, na marahinyĩrĩkĩte na nĩ maragĩte mwĩhoko ta mũrĩmi ũgwĩtwo Kamande, na rĩu twĩna thoko njerũ nĩ tondũ nĩ twĩharĩirie na nĩ matũhete na nĩ twarĩte ngari cia tani 10, ngari 17. Na nĩ kumana na ũguo thirikari ĩno ĩrauga ĩtacũkĩtie ikinya rĩa naihenya na kũgũra maembe macio makĩnyitanĩra na rũhonge rwa Food for Education rũrĩa rũheanaga irio mathukuru-inĩ ma mũingĩ Murang'a, Kiambu na Nairobi. Food for Education tũheaga ciana in 13 counties and wa mũthenya tũheaga ciana 600,000 irio every day. Ndacokeria our governor ngatho nĩ ũndũ wa challenges iria tũrarĩ nacio cia maembe kwaga gwa gũtwarwa, na nĩ njokete kuona atĩ o ta ũrĩa njugaga atĩ challenge yũkaga na opportunity. Nĩ ũhoro ũrĩa ũkũhonokia arĩmi na hanene makĩrĩgĩrĩra nĩ mũbango gũtũra rĩrĩa rĩothe kwĩna kĩmera kĩa maembe. Tata witũ nĩ aratũgũrĩra maembe wega tondũ kũringana na ũrĩa okire na agĩtũtarĩria nĩ atwĩrire nĩ egũtũgũrĩra maembe maitũ na ciringi 23 harĩ kilo ĩmwe. Ngĩribotera Inooro TV kuma mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira.